rega brothers and sisters as I do. Ino ni channel ya the Wanjohi Queens na nitumwendete muno karibuni sana. Ndamugeithia ni mwageithika. Umuthe ni bebe ndirarimira. Ndira ringi twari muthenya uri ungi twari magira waru. Ndia hotire gucoka ndamwe ni tumai ndathi kunyu. Ni kwaurire muno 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 ngiremwo ni gucoka na ugitondora. Ru umuthe ndauga ndoke mugunda. Ndo na itu na rio no ricuhete. Uhana okuro na ihenya. Otho ni ngurokete kura twaru tu ndawa ya heho. To ni mwe waru nayo ni hutagio ni ndawa ya heho muno. Ni ho ngurokete kuhura. Twiragwa atiriri. Ndio turute witu nake Ngai oke arute wake. Ni mari witu Ngai witu ni okite. Ni tu tuhote kugitira haria tukuhota. Ndiri na oruru. Ndi mwega. Ngai ni amenyereire. Ndio turi okuo family ni njega. Ona Wanjohi no mwega. Na Catherine family yake ri no njega. No Catherine mututire nake tondu Catherine mwakimenya ni mutumia wa matawaini. Nie kadiga ndu de mwira de gechagi ko ne kurima ni makena ra guko ko Ngai witu atwekete bebe ni thaka muno ona guko tikuru ona kuo kuria mukurine ri ni mwono kwina ndu mararugamira mahiu ma kuria kio mararire tondu ku kenya kina kuo ni kuo gatigarire kuria mukuri tikuru ko andu ni mararire andu mararire tugombe twao makarugamira tugombe ku tuka tukahota kuria nigetha mundu ahote ku kuona kindu hwaini ha mutumia ni marajuri ya tena we mwiroreri ni kwenda tuithanie ha ati kairu ndukota koragwa wendete Wanjohi na mwete ndamwenda ri so ndu ndumwike ati Wanjohi ni ndi mwendete muno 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 no ri ngore yakwa ri koragwa ne Wanjohi na no negerete Mwathani ona we mutumia gukwira ati ri ngore yaku migayanie negera muthuri ne yengo negere Mwathani tondu Mwathani ni we muthuri wa bata muno tagi gutiganiria mo mwihoka na wa mweterere ri hinde ga gutiga akoragwo nawe hingo ciothe ndagĩka yothe mathaa me mothe rĩu niĩ Ruthi ndĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ Wanjohi nĩ ndĩmwendete mũno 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 tondũ nĩwe ithe wa ciana citũ tũmwendete na tũmũigĩte harĩa first priority ya mũthuri witũ kĩwo ndĩmwĩraga atatumia rekei twĩhe hinya tũrute wĩra tũgae keep twĩ busy tondũ twaikara twĩ busy rĩ tũthiĩ hĩndĩ tũkaga macina maitũ magathũkio nĩ ũrĩa mũru mũcukani ũrĩrutaga mawĩra maku wanogarĩ wathiĩ ũkehurũka ũgakoma ta kana kinya gogakia Ngai hau ndĩroka na Catherine tũrĩme gĩcigo tondũ enjĩra agĩũka na Ngai nĩ akũmũrathima bye bye.